hĩndĩ ya mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere President Kenyatta gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa Azimio kuma hĩndĩ ĩrĩa atigire matamu ma wathani. Ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginyagia igongona-inĩ rĩrĩ tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Here, Lord, to represent that brother in Turkana. We are standing here, Lord, to say there is a cause for us to stand. And Father, we are asking for your help. We are asking for your strength. You have told us that this battle is not ours. It is yours. You will fight for us. Fight for us, oh God. In the name of Jesus, fight for us, oh God. Defeat the Goliath. Defeat Pharaoh. Defeat the great man. In the name of Jesus, we ask you, oh Lord, strengthen us. In Jesus' most precious and holy name. And everybody say amen. One more time, say to your friend, there is a cause. Inua tu mikono yako hivi, mwambie tunakuabudu Bwana. Nataka tumwambie tu Bwana tunakuabudu, for he deserves our worship. He deserves our praises. Hallelujah. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, heshimani zako tunakuabudu Yesu. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, heshimani zako tunakuabudu. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, heshimani zako tunakuabudu Yesu. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, heshimani zako tunakuabudu. Oh, Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, heshima. Leo nĩ igongona rĩrĩa rĩharĩirio nĩ ngwatanĩro Azimio rĩa kũririkana andũ arĩa othe marakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩretĩtio nĩ ngwatanĩro ĩyo. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ahũri biacara kuma Nyamakema gũkũ Nairobi nĩ morĩtie Governor Johnson Sakaja kũrũgamia waki wa cioro cia mũingĩ ũrĩa ũrambĩrĩirie kiumia gĩkĩ hakuhĩ na biacara ciao. Makĩaria na andĩki a mohoro, ahũri biacara ya maugĩte matiakuruhanirio mũbango-inĩ wa waki wa cioro ici, rĩu makiuga waki wahota kũmathũkĩria biacara ciao ta ũrĩa Wanjikũ wa Batia aratarĩria. Nĩ kiumia kĩmwe tu kuma waki wa cioro cia mũingĩ wambĩrĩirie itũũra-inĩ rĩa Nyamakema gũkũ Nairobi, na kũrĩa rĩu ahũri biacara mwena ũyũ morĩtie Governor Johnson Sakaja kũrũgamia waki ũyũ. Ahũri biacara ya marateta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkuruhanio mbere ya itua rĩa gwaka cioro hakuhĩ na biacara ciao rĩkinyanĩrio, makiuga matiganĩire na mũbango ũyũ. To all the toilets that are in this county, the one on Ratema Road, the toilet at OTC, the toilet at Kirinyaga Road, they have big spaces. But now this space is so small, it cannot even be called a 10 by 10. So we wonder what is this interest that will come to disrupt us for only one person and his friends. So we want the governor to revoke this issue so that we can continue with our businesses without interruption. Mwena-inĩ wao, atwarithia a matatũ maugĩte mĩako ĩno nĩ ĩkũrehe mũhatĩkano kuona hatirĩ na kĩwanja kĩnene, na ahũri biacara angĩ makiuga cioro ici nĩ cikuhĩrĩirie nduka ciao mũno, o ũndũ ũmwe na mĩkawa. Esther Mubikaraja nĩ ũmwe wa ahũri biacara haha Nyamakema, na augĩte wona cioro ici ciakwo matirĩkoragwo na ha kũhetũkĩria mĩrigo yao, kuona kĩwanja no gĩgũkundera. Nĩ tũrakĩrĩrwo kĩoro nja wa nyũmba ĩno, na nyũmba ĩno nĩho haha tũrahana tũgwakĩrĩrwo, nĩho tũingagĩrĩria mĩrigo itũ, na ona twakĩendia mĩrigo nĩho tũrutagĩra mĩrigo, na nĩ tũramaka mũno atĩ no tũninĩrwo biacara nĩ ũndũ wa kiugo kĩoro. Nĩ tũrakĩũria governor atuĩke wa kũrora ũhoro ũcio, na nĩ tuma gwake na twĩrĩra atĩ ũhoro wa kĩoro ndũgũkorwo ho tondũ nĩ ahenirio, akĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na public participation. Mwena-inĩ wake,
Bishofu George wa Rukemino uri okoretwo agitabania mitha kiaro-ini gikio muthenya wa Kiumia augite wakio wambiriirio ni MCA wa wadi ya Central Kwenya Thuku. Nie kungimenyeka kaundu turutaga wira hamwe na tukeheria umaramari ura wari ku nyamakima no thio thainya cio tuku no thie kenda cio tuku nyamakima no ikare thio nywe sai thaa 8 tondu wa security na urumwe no urumwe ni mugerengero ni umwe witu turathurire gukana nitwana kibao ni kiandiketire tuleke ndirathukia kibao kiho andu aya media ni mekumuonia ni Sakaja na tene Sakaja governor witu his excellency na MCA witu no thutha wa gutweria muno tukamenya ni andu aria mamwikagira campaign amwe ao ale hawkers makage na kamucabanio makeyandika tene business community na hatire kindu ta kiu magathie makaheo marwa. Warukemia ugite makoretwo makirutirwo mikana ni gikundi kia nyanake ihinda riria mathie haha riu agikiaritana ria kurugamio kwa waki uyu kweheria mabati macio na mathite makeheria ginya kabrusi cia mundu rutete mbeca andu acio na building marutete mbeca nyingi muno magithondeka kabrusi ao hau na ni cieherie no twero ni governor tutikahutie tureke watho rute wira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia. Maafitha ruhonge rwa ugania wa magoti ni marahofaneirie bathi imwe ya kambuni ya Modern Coast gukirikanira kuite miguongo ya njogu kuma bururi-ini wa Uganda yerekeire guku Nairobi. Ona kuhana orogo maafitha kuma ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ni matheretie riboti ino makiuga kiria kironekanire bathi-ini ino ni hia cia ng'ombe. Bathi ino ya kambuni ya Modern Coast irahofaneirio barabara-ini ya Nairobi guthie Naivasha yumite bururi-ini wa Uganda thutha wa maafitha a ruhonge rwa ugania wa magoti gwikoa murigo uria urakuitwo werekeirio Nairobi urari wa miguongo ya njogu. Thutha wa gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Naivasha, maafitha aya magiteithania na maafitha kuma ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ni marathurimire murigo uyu na kunina hahu thutha wa gukurana ati murigo uria urakuitwo ni bathi ino urari wa hia cia ng'ombe. Had not been declared at the border that they are entering into the country, so they are under category of uncustomed goods under East African Community Customs Management Act 2004, Section 200, being in the possession of uncustomed goods. Kuringana na Samuel Omweri, omwe wa maafitha a ruhonge rwa ugania wa magoti, mwene murigo uyu ndanarihira igoti muhaka-ini wa Busia. For conveying uncustomed goods, maximum fine is between $0 to $5,000. That's for the bus. For being in possession of uncustomed goods, the fine is 50% of the dutiable value of the goods involved. So basically we have confirmed, so next is the customs procedure for offense compounding. Frederick Ochieng, omwe wa aria maraumagarite na bathi ino na kuhanurwo uguo, ni areteteire akiuga maafitha aria marathurimire bathi ino muhaka-ini ikiingira Kenya ni maramaheire marua maguthie na mbere na thafari yao. Tulifika kwa custom kama kawaida, they have to check the bus. Lazima mfungulie kila boot, kila mahali mpaka waingie ndani ya gari. Nikafungulia hapo, hiyo gari ngumu hata kupanda hapo juu. Mimi mwenyewe nilibeba mtu wa custom, nikaingiza mpaka ndani ya gari, akaicheck hizo gunia zote nilikuwa nimebeba, akasema hizi viru ni zero rated. Sasa nyinyi mmesa proceed na gari. Ochieng oho agitariria kimako kiria kiramatungire akiremwo gutariria gitumi gia kwaga mitaratara wa wabici-ini ya ugania wa magoti. Barua nilikuwa na mwenyewe juu nilibeba kama extra luggage. Mzigo kama umepewa kama extra luggage upewe barua. Kama ni parcel ndio napewa manifest, na hiyo manifest kama nimefika naye border wao na stamp wananiweka seal kama mwenyewe hajalipa. Wananiweka seal na ninaenda na hiyo manifest na kila seal iko na namba yake. Mpaka kwa custom kama ni ya Kenya ama custom kama ni ya URA. Wanaangalia hiyo seal kama imekuwa tamper with. Kama imekuwa tamper with ndio sasa sisi tutajibu maswali. Kama iko sawa wanafungua hizo seal, wanachukua hizo mzigo, wanabaki nazo. Handu-ini ha Kameme TV, Gitau wa Wadiro.
Indo cia makiri ma mbeca nĩ iraheire na gũtuĩka mũhu thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Ndũrĩrĩ ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana na abithaa wa gĩthomo sub-county-inĩ ya Nyahururu Samson Borogo, ona gũtuĩka gũtinamenyeka kĩrĩa kĩracũngĩrĩra mwaki ũcio ũrĩa ũratuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ, gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũcio. Maabithaa kũhoria mwaki kuma Nyahururu nĩo marateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio, gũkũ na arutwo arĩa indo ciao iracinirwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki magĩetherwo kũndũ kũngĩ gwa gũkoma. Rĩrĩ ũthuthuria naguo wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Tuliarifiwa tu moto ulitokea hapo saa 3 kasoro dakika 20. Hivyo nimeweza kuchomeka yote, ingawa mwalimu mkuu na kaimu mwalimu mkuu waliweza kuarifu vitengo mbalimbali kama OCS wa hapa Nyahururu pamoja na maafisa wa jinai na pia wahusika katika kaunti hii ya Laikipia, ambapo waliweza kutuma magari ya zimamoto kutoka hapa Nyahururu Laikipia na Karao Nyandarua. Wanafunzi walikuwa kwa madarasa na kwa hivyo hatujapata jeraha yote, wanafunzi wote wako sawa na tumeweza kuangalia kuona wote wako sawa. Mwalimu mkuu pamoja na walimu wake wameshikana kwa pamoja na kuchukua hesabu ya wanafunzi vijana wote ambao bweni hiyo imechomeka. Wako sawa, hatuja kuwa na jeraha. Bado hatujaweza kujua kiini cha moto huu. Upelelezi utaendelea kutoka vitengo mbalimbali. Tunatarajia watu wa Kenya Power, watu wa Public Works, pia DCIO. Ahũri biacara na mũno makĩria sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ nĩ makenereire rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, makiuga nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja. Kũringana na akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya mbathi cia Super Metro Nelson Mwangi augĩte biacara ya matatũ nĩ ĩkoretwo ĩhatĩrĩirio na njĩra nene, kuona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thikũ 3 kiumia kana ciumia 2 hĩtũku nĩ marathire hathara ya mabilioni ma mbeca. Biacara itu ya matatũ angĩkorwo kwĩ biacara hinyĩrĩirio nĩ maandamano maya nĩ biacara ya matatũ, na nĩ mbeca nyingĩ mũno ciũrĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa maandamano mathire. Kwaje hĩndĩ ĩrĩa harakinyĩra handũ gũratuĩka atĩ maandamano mekuo thikũ 3 thĩinĩ wa kiumia kĩgima, ĩyo nĩ hathara nene mũno ĩrĩa tũrahutagio nĩyo directly na ĩrĩa hihi ĩrahutagia nginya andũ arĩa makoretwo magĩteithio gũka Nairobi na kuma Nairobi nĩ ngari cia matatũ. Koguo ithuĩ twĩ agũthĩ nene tondũ tũragũthwo nĩ maandamano, tukagũthwo nĩ diesel kuongererwo, tukagũthwo nĩ spare parts kuongererwo, ndora nĩ rahaicire, leading rates ya vengi rahaica. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ agũthe mũno, no tũrĩrie thirikari tu ĩtĩkĩre angĩkorwo mũtongoria mũng'ethanĩro nĩ agwĩtĩkĩra, metĩkĩre gũikara thĩ nĩguo ngarama ya mũtũrĩre kana ya kũhũra biacara ĩtuĩke ya gũikũrũka thĩ. Nĩ tũraiguire president witũ akiuga atĩ tayari kunanĩra njũng'wa na mũnene wa mũng'ethanĩro, na ndeto ĩyo tũkona nĩ njega angĩkorwo nĩyo ĩgũtũma kũgĩe na thayũ bũrũri-inĩ witũ na kũgĩe na rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara. No tũrie president witũ eke ũguo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maandamano terũ marĩa makoretwo mekuo, nĩ tuonete ũitangiku wa thakame na nĩ tuonete arĩa tũhũraga biacara tũgĩthiĩ hathara, nĩ tondũ tarĩu arĩa mokaga mũciĩ-inĩ wa Nairobi hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maandamano matiũkaga. Koguo ithuĩ nginya tũngĩona andũ a gũkua
kurehe Nairobi kana kuruta muciĩ wa Nairobi. Koguo no tuhoe kugie na wĩiguithanio nĩguo kugie na rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara gũtarĩ wĩita. Thirikari nĩ yarĩrĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra o mweri kuma kũrĩ thirikari gĩtegũcererwo. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa gũthaitĩra andũ arĩa marĩ na mawathe hamwe na andũ akũrũ Joseph Mutari augĩte mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo hau kabere, rĩu mbeca cia andũ aya irĩkoragwo ikĩrutwo o mweri hatarĩ gũcererwo. Andũ arĩa marĩ na mawathe guothe bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa kũhũmũka thutha wa thirikari kwĩranĩra kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra o mweri hatarĩ gũcererwo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa ũheani wa wheelchairs 300 taũni-inĩ ya Thika, mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Hope Mobility Kenya na wabici ya mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, Mutari augĩte kĩgĩna kĩa andũ arĩa marĩ mawathe kĩrĩrekagĩrĩrio tarĩki 15 mweri kũringana na watho ũrĩa ũrĩkĩtie kũheanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Because as the presidential directive is that I pay this money before I pay the salaries. You are there and you must have, he is on record saying this, that these only persons, the orphans and the severe disabled will be paid this money before we pay the salaries to the civil servants. Nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩ yambĩtie kwandĩka andũ arĩa marĩ na mawathe arĩa matagunĩkaga na kĩgĩna kuma gwĩ thirikari mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha. You have seen we have what we call severe disabled, and as you know, disability is within my State Department of Social Protection, and these are some of the people that we also pay the government stipend of 2,000 monthly, and we are going to do this with them for the entire republic. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a niwe mũikarĩri wa andũ arĩa marĩ mawathe mbunge-inĩ ya gĩbũrũri augĩte ũheani wa wheelchairs nĩ ũgũtwarithio na mbere icigo-inĩ ingĩ cia ũmbunge nĩguo kũhe ciana iria irĩ na mawathe mweke wa kũingĩrana na mũingĩ na kwĩgwatĩra mathomo. Wale watu wote ambao watakuwa wanaleta vifaa ambao zinasaidia watu wetu hapa nchini, zikifika Port of Mombasa ni mara kwa moja inafunguliwa, inakuja, wasiwe wanasumbuliwa kule na watu wa KRA. Nĩahoete Kenya kwa gũthutũkanagia andũ arĩa marĩ na mawathe, akiuga nĩ andũ a mwanya makĩria harĩ gũtherema na gũkũra gwa bũrũri. The same way we have registered people, the elderly, Inua Jamii program, tuwaweke ndio hao pia wakifikiwa na ile 2K watakuwa wanashukuru. Jack Muthui ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Hope Mobility akĩhoya thirikari gũthengia magoti marĩa magathĩkagĩrwo arĩa mararehe wheelchairs bũrũri-inĩ, kuona namba ya arĩa marabatara wheelchairs nĩ nene makĩria na mũbango wao wa kũrehe wheelchairs ũkoretwo ũkĩhotomio nĩ mbeca iria makoragwo makĩrĩha ta igoti kũrĩ thirikari. Although the wheelchairs are exempt from VAT, but there are still other duties that we pay, and sometimes this can be very exorbitant. For example, one container that came in sometime in March stayed in the port for about 1 month, and we had to pay more than 2 million shillings to get it out, and that's money that could have gone to buy many other wheelchairs. Hii ni mwaka yetu, watu ambao wanaishi na ulemavu tumekumbukwa na tumefurahia sana. Nashukuru kwa vile sababu nao mtoto atakuwa tunatembea na yeye na ile wheelchair, na pengine anatoka ija na utajua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Arĩmi a macani kuma kaunti ya Embu nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa KTDA rĩa kuongerera marĩhi mao mweri o ũndũ ũmwe na marĩhi ma bonathi. Makĩaria na andĩki a mohoro, arĩmi maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũmateithĩrĩria kũhingia mabataro mao na oho kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie KTDA yongerere bonathi ya o mwaka handũ-inĩ ha gwĩkĩrĩra makĩria kuongerera marĩhi mao mweri, makiuga marĩhi mao mweri mahũthĩkaga mũno makĩria kũrĩha atui a macani na mahũthĩro mangĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makagathĩrĩirie ũtongoria mwerũ wa Enos Jerũjirũ. Marona mongerere mũrĩmi wa manjani tũbia twa manjani
ningenda tuve kindu gitagwa priority kia urimi wa manjani. Murimi wa manjani akoragwo bindi cionthe aroretie mbeca ikonanie na kindu gitagwa bonus. Mbeca cia mweri murimi no ibatarite makiria nacio mbeca iria cietagwa cia mwaka, bonus ya mwaka. A committee buying center nimonio uvoro wa uria mangithomithia andu acio kuru tondu payslip iyo riu twagiata payslip ya thirikari tondu thiete nayo bangi ona nironania uvoro wa production ya mugunda waku ria ikari. Nturacokia ngatho ni thirikari kuthondeka subsidies cia fertilizer, lakini we no si wita chairman riu no uramenya nginya fertilizer ya manjani ndia na kinya 3,500 tungivoya tue tutikaringithanwe fertilizer yetu undu umwe na arimi aria engi. Thondeko ya Tea Act ni mbunge no amende irorue na wanduku na irorue no rasa ni undu tugakuthie tugikorwa manjani ma direct sale ni merere kwa pio murimi wa manjani no arege gwitethia mupusi mawatho mau no undu mavinda maria mungithie mwikariririe seria icio no acio igutuma nginya chairman wetu aike no sinjeru akorwe nake no akwarandire kuruta wira. Thirikari kugerera ministry ya ugitiri wa thiini ni uritio gwika mituki kuruturura itoi mutito-ini wa Mkogondo county-ini ya Laikipia. Ritana riri riikitio ni atongoria na aikarira maugite firigisheni ya maafitha a borithi ni iroe ihinda inene na guthararia meikarire ya aikari a icigo iria irigiceirie mutito uyu wa Mkogondo toria Gitau aratariria. Nĩ mũtitũ wa kĩmerera wa Mkogondo county-ini ya Laikipia kuria firigisheni ya maafitha a borithi ya kuruturura itoi ikoretwo igithie na mbere kwa ihinda. Kuringana na aikari na atongoria, firigisheni no yacungiririe aikari aria marigaine na mutito uyu guthama micii yao, riu makienda firigisheni no irike na ihenya. Hakuna chakula, blanketi, kuna wenye kuleta vitu vyao, mabomba zimevunjwa, hata yangu imevunjwa. Nilienda huko jana nikaangalia tu na nikashana naye. So shida yetu ni hiyo sasa, kwa sababu ya kutoroka wakora naye wakapata nafasi ya kuingia kuharibu mabomba. Nimeona wamama wanaumia sana kwa sababu wao wamama wametoroka, hata wameasha mabomba sawa, wameenda kukaa chini ya mamiti na wanaumia sana. Akiari hindi ya icera mwena ucio mubunge wa Laikipia ya Rugongo Sara Korere oigite firigisheni ino ni thararite miturire ya aikari icigo cia Lukosero na Dungoru, Sieku na Sanga. Kuna pia wahuni ama majambazi ambayo wamekita mizizi katika forest hii na wameangaisha sana wakaaji, wameangaisha majirani, wameangaisha kila kitu. Lakini ile kitu ya kusikitisha ni kwamba hawa jamaa hawajaguzwa mpaka leo. Tunaomba serikali wafikirie upya ili wanapojaribu kutibu kinonda wasisidishe, kwa sababu tunaona kama imesidi. Korere oigite itoi ni cioikaine kuria cikaraga akiuria maafitha a borithi kung'ethanira nacio. Ukiangalia saa hii Bokish primary imefungwa, Sieku primary imefungwa, Lokusero iko na watoto chini ya dhuluthi moja, na Kurukuri iko na watoto chini ya watoto 20, zaidi ya watoto 200 wameenda. Kwa hivyo ukipata watoto wamewacha shule kwa sababu wazazi wao wamefurushwa, inakaa sasa ni kama tunarudisha maendeleo nyuma. Miario ya Korere ni nyitetwo mbaru ni aikari na atongoria angi makiuga ona mathomo ma arutwo ni mathararite na njira nene. Tulipokuja mahali hapa tumeingia, watu wanaishi hapa ndani, hata mimi tunaona pale naishi na watoto. Shida ni shule, watoto wa nursery na watoto wa primary. Kuna wale hawaendi shule kwa sababu wanaogopa, wanahofia barabara. Ripotera Kameme TV, Gitau wa Wajiko. Kameme TV, muthegi wa ruriri.